Wĩ mwega mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV. Ngwĩraga haha nĩho mũciĩ. Njĩtagwo Courage White na ũmũthĩ njũkĩte na ndeto hiũ ta ũcũrũ wa cũcũ. Nĩgũkoretwo na ngũĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria thutha wa andũ gwĩkũĩra atĩ Pastor kana Bishop Ben wa JCM Church nĩwe ũkoretwo ũkĩnyitithia mũhiũhia wa ndeto nenda-inĩ nĩwe MC Zaku. No nake Bishop wa JCM nĩwe Ben Kĩengei nĩatheretie na kuuga tiwe ũranyitithirie mũhiũhia wa ndeto nenda-inĩ nĩwe MC Zaku mũthenya wa ira ta ũrĩa Akenya amwe makoretwo makiuga. Akenya mareciria MC Zaku aikĩtie ngono kũrũmĩrĩra gũkorwo akĩanĩka ndeto cia andũ matiganĩte arĩ nĩ hamwe na tabarĩra ya Bishop Ben ya kĩande gĩa tha ĩrĩa ĩrehagwo ceceni-inĩ ya Kameme TV, ũndũ ũrĩa Kĩengei areganĩte naguo. Mũtambo-inĩ wa Facebook he mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna wa Mwangi arakomentire arauga atĩrĩrĩ, ulisema Zaku afungwe kwa kuongea tu, si utuambie ukweli. Nake Bishop wa JCM Church akauga atĩrĩrĩ, sifanyangi vitu kama hizo, he ain't a threat to my star, why should I? Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ mũgĩkũyũ witũ, atĩ ndiĩkaga maũndũ ta macio na ndarĩ handũ arandica. Mwĩroreri witũ, icio nĩcio ndeto iria tuma nacio mũthenya wa ũmũthĩ, na no ngũhoye ũhote gũ subscribe nĩgetha tũngĩkorwo na ndeto ingĩ ũkahota kuona, na ũngĩkorwo na mawoni maku ũhote gũtwandĩkĩra hau comment section-inĩ na nĩtũgũkena. Thank you very much.